Good. Thank you. Githina mbere na kwirorera Inooro TV twakorwo twaringithirio rwimbo ni mundu gwitwo Kioi Junior na Kioi ndathiete ni aracoka aine nyimbo ingi nyingi na tumenyane nake makiria ni ndona mundu gwitwo Lydia kuma kuria Kiambu. Lydia wi Kiambu uroiga gutire rwimbo rwa Kioi Junior utangeina na no wende mucemanie wona acoka ni ngura Njoroge amwire hena shabiki wake haha urauga no wende macemanie nake ari mundu ngajira kama ugethia Kioi Junior muno na umwire ni twendete uria ahuraga ngiteyo hau nefio Kioi ndathiete ni aracokereria wona doima Gatanga kama uaga ngethe ndangigira Gatanga ro uguo Gatanga kwina mutongoria wakuo uria uthuritwo na wathurirwo na kura nyingi muno na tigiti wa kiama kia Jubilee atongori andu itura ria Gatanga na niwe mweshimi wa Duati wa Ngugi aumite oguko Gatanga na ni arikitie ukinya studio nigetha twarie tumurie ciuria cia miradi cia uteti cia urumwe cia turorete nako ciuria ciothe iria mukwenda acokie mweshimi wa tayari muno gucokia na ni ciuke studio kwitukira namba itu ya SMS iria ni 22488 na nigwenda kuga atiriri ngitwarithia na mbere ndereti ino ri ngiuria ciuria ngukorwo ngiuria ri ndire mwena uyu kana mwena uria mweshimi wa Duati geithia kana karibu sana ina geithia muno kangethe neguo karibu sana na no nyende gukioka kamweke gaka nyambe geithia andu a Gatanga muno na ndimacokerie ngatho muno undu wa mbere kwamba kuhe kura na kunyitirira na twaturana nao wega muno undu uria ungi no nyende kumacokeria ngatho nitukoretwo twina mathiko meri nyina wa mweshimiwa Peter Kenneth na majamba itu ya rore John Demethi na nimaumirire muno makimanyitirira muno ndimacokerie ngatho muno na ni uki gwitu nikuo aini makiumire stop tugane rwimbo kuria ni headquarter ya riri ya rwimbo na kibidigo na kio gitagwo Ngogoyo Inooro FM nyimbo iria thakaga 70% yacio ni cia aini akuma Gatanga na tukenaga muno ona ni thikagiria Ngogoyo no ndirakuhoya wongerere matha tugakinyia thinaca ni umire ngaga tene muno na andu Gatanga ni maradumire kuriwe maranjuria ndoka gukunguria na gitio Ngogoyo to twina ini ingi muno makiria mangirira tukuria Gatanga ndeke hanini niguo ini yothe makoromena na niguo riu nani uria gwika ri ihoya riu ri andu acio tondu no arirehe mweshimiwa gutwarira nene yakwa maikare thi macire mone wega no tukene muno niguo thengio mweshimiwa ni tondu wa gwitikira guka na hindi no murari na macaka yari no mura giceragirwo ni president president atucere maita meri na no nyende gucokeria president gatho nyingi muno to ni ukite hindi ya mathiko ma nyina wa mweshimiwa Peter Kenneth na Majon Demethi na Majon Demethi na tunyitireire muno maundu mothe president augire tutikawite na ndururu ni president warugamire maundu mothe kuma mochari horo wa tent nginya nguire ciekiritwo kuria hindi ya mathiko na nimuonie twari na igogona riega muno na maundu macio mothe no president wagitunyitireire na gutire kuoneka uguo nimuonie twari na igogona inene muno na riega yari celebration ya mwana kesho witu no andu matigakemake twina njamba ingi ikuyumiria twina gacathi twina Njeri wa Gatanga twina Gatanga Twins na Regina aria mareyumiria na nturakemabangira niturabanga nginya Gatanga Night niguo turehere ya Kenya Talent njeru igakorwo ikuria turageria tuone kana no ikorwo kuria Sportsview guku Nairobi mibango no turabanga last year twari nayo kuria Carnival iyo ya rita riri wona mwamenya ni kuri ngakorwo ndekuo thinacara cia nginyete tene riu bururi waku ni mwega tondu no igwa wina talent iyo ya wini na hindi no ya mathiko macio ma mutigaire Demathiu ni gwikirio mugambo wa uria aini mangiteithio na hindi wiriga guku mweshimiwa ni waririo uhoro wa studio cia aini maundu macio mothe ukinyitie ha maundu macio ni mathiite wega muno ni muradikana hindi ya president arokete ni twacirire nake na agitikira gutuhe studio mashinani na ni program ya president ni augite kiria talanta ni pesa pia na kugatanga twarithetie na mbere muno na twina youth empowerment center niho turenda guthondeka studio na turacire na ministry ya ICT turai na minister Mushero na PS wake na studio ni rahitukirio na wiro ucio we tenda kahigwo mweri 24 na to studio ya nyimbo turakiro iki ni turakiro ginya film studio na tureherwo ginya machine mundu enda kuruta thenema wenda kurutira rwimbo rwaku urutagira kuria Gatanga neguo na tutirakinya hau ni tuya tuthondeke ginya radio station ni tucirite na thirikari na mibango iriho twambire radio station itu
na tucoke tuthie mbere twambirie TV station itu niguo mundu akaruta rwimbo rukahurwo radio-ini no ni community radio kwa ndigithia ya kunene koguo ndigukorwo gicindana nani tutigũcindana nawe iruhaga rwimbo kilomita within a radius of 50 kilometers nĩ yũke nĩ gatũkora nĩ ũhoro mwega ũcio na akorwo nĩ thenema akorwo nĩ nyĩmbo magĩthondeke cina quality njega nĩgetha ikakĩhota gũgĩthakagwo radio-inĩ na TV-inĩ nĩ tũra partner na Ministry ya ICT nĩguo na nĩ megũthomithio okorwo nĩ aini nĩ megũthomithio na nĩ tũkũreherwo nginya producer na tondu ndakora tuko twina talent search ni tukupatana na thirikari tukiambiria talent search andu acio moke mamathomithie okorwo wona studio yathondekwo ni tukureherwo producer uria urikorwo ku niguo nimbo ikahota kurutwo wega ni turacoka tukapatana na Kenya Film Corporation anake itu na iretu itu ni moka mathomithio uria mangehota guthondeka thenema maoka makamwenderia guku na kai hau gatanga mwembere oi kuria kungiri no geciria uhoro wa andu mari na iheo no geciria uhoro wa talent toria gatanga mareciria riu mwecimiwa ri he mundu witagwo Nyambura Nyambura ni mwaria magwikiria kura guku Gatanga egutumite SMS tene muno anjira woka ri toria mwecimiwa atiriri tondu president ari guka gwitu maito maigana ona ri kari ki tutaigwa mwecimiwa agetia miradi toria ahecimiwa kuria kungimetagia miradi na ugicokia kiu ri hari undu president Uhuru ekiri andu Gatanga no juge president Uhuru ni ekire andu Gatanga maundu maingi na kangethe juge hindi ya mathiko ti hindi ya gwetia miradi tondu miradi ya thirikari ni enda mibango muno ni endaga budget riu ndungiuka haria hindi ya mathiko ni andu ni common maramon orari horo wa barabara orari horo wa mai maundu macio mathia makabangirwo ofici na tuko na mweke wa kuona president na mweke wa gutwara maundu macio makaigirwo thiini wa budget na riria president aroka Gatanga twakoretwo twabanga nake ni ndakoretwo ndamuhoya ngimwira no twende anyitithanie Gatanga na Nyandarua na barabara yo ni aratuheire ni tugwakirwo barabara kuma haria Gataka-ini ithii nginya Njavi-ini na barabara yo ni guturehera utonga munene muno tondu riu gwitu ni gukoraga nduma ugakora ngwaci ugakora avocado ugakora marigo nyamu icio nituhotaga gutwara kuu no gukira na ni kilo is only 24 kilometers na makare ni bara yo ni guturehera utonga munene muno tondu nginya thoko ya Gatura riu ni kuneneha thoko ya Kirwara thoko ya Kihumbu-ini thoko ya Kiunyu tondu riu okorwo ni andu a Garissa riu handu ha magiraga indo kuria Thika marioka magacira Gatura kana magacigira Kirwara na mibango yo ri waru karati minji indo icio ciothe ni ihota gukinya na kaya ndocio ni megukigia indo muno alafu Kinangofu na Gatanga Kinangofu na Gatanga ni tugutonga muno gutiri kindu kingi andu a Gatanga metereire no yo gia kuona ihenya ni ciraniro muthenya wa muthi ma engineers me Gatanga marambiria kuria Kinyona tondu barabara yo kwambiria Kinyona igere Gatanga icoke igire Njavi-ini ogo ma engineers mekuo o hau ni twacokete tugicira na president etikiri gutuhe barabara yetu Mau Road iria kunyitithania Kiambu na Murang'a na Nyeri na barabara yo na ma engineers megukorwo mari kuo muthenya wa Tuesday no muthe mekuo na hari barabara tuhetwo tandu wa Gatanga iria kuma Ndaka-ini igere Gatunguru igere Kahunyu icoke yumire Kirwara which is 14.2 kilometers ucio no muradi wake wete president rĩrĩa president gwĩka campaign 2013 hari barabara twamuhoete ya kuma Githioro guka Gituamba ona no turaheirwo hari barabara ngeretwo John Demethi ona no twaheirwo ohoro wa mai ni tucirite na president ona kwina bara cia mai Murang'a maana maundu tuikarite thina president na nietikirite na ni augire mai ma Northern Collector Tunnel ma turareherwo Ndaka-ini matathiete Nairobi ni tukwamba kuheta andu a Gatanga na ministry ya mai Ministry of Water and Sanitation mena mubango wa gutwakira itangi nene muno haria Ndonyo ya Chege na muradi ucio ni ukuria 250 million na ni tukwata kuhe andu a Kiunyu mai tuhe andu a Kihumbu-ini tuhe andu a Mukurwe tuhe andu a nginya Thika Greens na ni turakienjerwo nginya borehole hari project ya mai turarikirie iretwo Rwegetha Shoma Water Project kuria mwena wa Ithanga Kakuzi tuna project nene muno ya mai ya 2.6 billion niguo tambirugamira umwecimwa tondu wa gutohoro wa borehole ndaririkana video ndironete ya mutongoria umwe kuma Murang'a akiaria uru wigie mai macio ma marima ati andu a Murang'a tia kunywa mai ma marima mayanga mahana atia mai giko hindi ria mena demu hau borehole national government na county government ni koretwo kenjera andu borehole tondu ino ni short term solution tutirauga ati andu a Gatanga manywe mai ma borehole no tondu area simwe tikire na mai
na nitwetereire project na Northern Collector Tunnel igathira next year twetereire mai macio mokere wananchi ni mokire makigora na ni njuni makorete ginya county government na njokerie ginya governor Mwangi wa Iria ngatho nyingi muno tondu ni atwenjeire bohol kuria Kigio ni atwenjeire bohol Gatunyu na ni atwenjeire bohol kuria Kirwara kuona national government o kurumirira uguo Mwangi wa Iria ekaga ni turari na ministry yetekera gutwenjera bohol kuona atwenjera bohol kuria methanduku-ini na ti mai moru tondu ni mai marakirorwo ni mai megukoro makirorwo ni thirikari wega na magatreatwo na ni meguteithia andu ona magukihura nguo kana maguthambia kurigana na uguo engineer watariria ni Gatanga kwina miradi irakinya hakwe bilioni 5 kuria na Lower Gatanga kuria Lower Gatanga tuna miradi mingi muno kuria Kakuzi na Ithanga ku tuna miradi wa mai 2.6 billion na nturahoya thirikari tuongere mbeca ingi niguo muradi ucio hota gukinyira mundu kuria gwake muci kira tureta last mile connectivity tuina bara igire ku Kakuzi he bara rauma Makuyu ikagera kundu gwetagwo Kirathani ikagera Ithanga ikagera junction igoka nginya Garissa road riu kangethe ukiuma Murang'a kana ukiuma Nyeri riu ugikorwo urathie Machako kana urathie Garissa to muhaka uke nginya Thika uringiragera ha Makuyu ukagera bara ya Ithanga ukaumira haria gate iguru ugathie kuria ukwenda iyo ira cost 2.6 billion na 80% complete tuina bara ingi iria twetwo ni thirikari o ku mwena ucio Lower Gatanga ire ruma haria BT haria Thika road itonye nginya Del Monte icoke yumire ha Blue Post kwogo ona we ha kwithika kana withika Greens kana ukiuma Gatanga riu ugithie Machako kana ugithie Kitui kana ugithie Garissa riruka ukagera Thika town uritonyagera hau Blue Post ugatonyera Del Monte ugathie ukaumira haria kiria haya thengiu ndenda tume Gatanga nigetha torie cia bururi tondu kiro mutongoria thiini wa bunge ya bururi no Mheshimiwa Duati no wageithio muno ni mundu gwitwo Karanja Amos wa haria Knoxville arajira we murata we muno geitheka muno na wira ni mwega he mundu ungi urenda atia uyu areto Henry kuma Murang'a abe hold hanini tu kiuria giaku abe urugame ro uguo twambe turikie na Gatanga coka tukecia bururi na ni ndegwire gukiario uhoro wa riri thibitari ya Kirwara nikikite thibitari ya Kirwara ni ikoretwo wina thina muno to nini muno tutire na room cia kuigana niyo yonaga andu othe a Gatanga andu agatura na population nene heta muno andu akihubuine andu akionyu othe mokaga Kirwara na thibitari yo ndiri nginya ward ya arume ndiri nginya mochari na facilities twina cio nini muno no riria president arokete turamuhoira anenehie thibitari yo na nituiguaneire ni atutumire kwe minister Amina Mohamed na ntwathire tugicira nake na riu team ni thondeketwo team ya Ministry of Health ni rokete hari mwaka wa kagone governor Mwangi wa Iria muthaka muno riu ni tukunyitana na county government tuona ati muradi ucio no wathira handu wa kwambiria muradi mweru turikio cio na tureherwo equipment iri ikuhota guthondeka andu aitu haya Henry ni wa kuria Murang'a arori atiriri niki tutonaga president Uhuru agikara thina atongoria inyue kwaririria maendeleo ma central guku Gikuyu-ini no ni tuonaga ni ikaraga thina atongoria akuma kuria kungi na makaririria maendeleo ma kwao ithuĩ nĩ tuikaraga thĩ na president na nĩ twĩrĩga ona ũkorwo na mũcemanio ũcio ũmwe public ũrĩa Nyĩrĩ na nĩ twathiĩ tũgĩcemania nake na tũgĩthondeka maũndũ mothe marĩa tũrenda na o mũjumbe nĩ president maũndũ ma gwake okorwo nĩ ũhoro wa barabara ũhoro wa maĩ maũndũ macio mothe marĩ mandĩke hau in black na maũndũ macio ma Nairobi president agĩcoka akĩnengera Kĩnyua na magĩcoka magĩtwarĩrwo ministry iria relevant koguo ta mũtongoria rĩu ndiagĩrĩire gũthiĩ kũria president kĩndũ ndiagĩrĩire okorwo nĩ thitima thiĩ nyone PS wa energy kana minister okorwo nĩ ũhoro wa maĩ thiĩ nyone Chalugui okorwo nĩ ũhoro wa barabara thiĩ kũrĩa nyone Macharia na Macharia akiumĩte o Murang'a na andũ a Central Province mena mũnyaka mũno ta rĩu ithuĩ andũ a Murang'a okorwo nĩ ũhoro wa barabara CS Macharia aumĩte Murang'a okorwo nĩ PS wa maĩ aumĩte o Murang'a koguo maũndũ maitũ magĩe kũrorwo na nĩ mararwo ũrĩa kwagĩrĩire koguo nĩ mũjumbe athiĩ arũmĩrĩre maũndũ macio na thirikari na ofici ikorwo cihingũre to mako thiĩ ũthĩnagie president na ũndũ ũrĩa ũngĩ
no makorumire na treasury make sure ati kindu kiria urenda ni kekirwo thiini wa budget tondu ona uka kuria president kindu mathiko-ini na nduru agikira budget ni ta mutongoria uguo ni kuhitiria andu aku na kuhenia andu aku uguo haha andu marauga na wagithio muno ni MC Gachuhi no wakwanyu Gatanga MC ndamugeithia muno na ni mundu rauta wira mwega muno niguo uguo haha andu maratinda makiuga Uhuru ndari wira arutite tutirona wira murute tutige gukuithia munene murigo utari wake wira uria urutitwo ni Uhuru ni mwira mwingi muno na no he ndagika igire ngwete tariria taru gwitå barabara Gatanga twina makiria ma barabara 5 iria irekirwo rami twina barabara icio ndagweta igire iyo ya kuma Makuyu iyo igerete Kirathani igathie Ithanga ikaumira Gate iguru ni ndakwira he barabara ingĩ rauma haria Bieti ikagera Del Monte igoka ikaumira haria Blue Post hari barabara ingĩ rauma haria Kiunyu igathie kundu gwitagwo Mukurwe igathie nginya Gitiri he barabara ingĩ iria yumite haria Kirwara kagera Kigio igoka kumira he murataguo Saimo wa Njogo iyo ni barabara ingi twina barabara ingi irauma kundu kuretwo Gataka-ini igathie kundu gwitagwo Karangi igathie nginya Kimandi na iri ingi ya guka gwitwo kuria Kinangofu nayo ya Javine iyo ni irambiriria na hari barabara iyo ngi ndayikwira ino irauma Ndaka-ini kagera Gatunguru kagera Kahunyu igoka ikamira Kirwara na hari barabara ingi twekirite barabara ya kuma Kirwara guthie Mabae nginya Rwegetha thiini wa budget no president yakiura ndekwenda project njeru no turakira tumuthaithe tondu yakire thiini wa budget atwitikirie barabara iyo ikirwo rami na barabara iyo ya kuma haria Kiama guthie nginya Gatanga Girls tuonete barabara icio ni ciathira uhoro wa thitima Kang'ethe twina miradi mingi muno kuma riria ndathurirwo twina projects makiria ma 200 iria matura maitu marekererwo thitima projects nyingi muno uhoro ni ndakigweta uhoro wa mai twina miradi mingi muno ndagweta horo wa Northern Collector twina muradi ucio wa Rwegetha twina boholes ria kienjerwo ona nita mujumbe ngitumira mbeca cia CDF kuria Kibaka Primary School ni ndirejire bohole na itura ringi kuria Ithanga ritagwo Ngurunga ona kuona ndirejire bohole ko ni kuonania ati president atunyitiriire wega muno ni gutire kindu ngiuria president na no akigwa horo wa thibitari no waigwa horo wa youth no waigwa no turekirwo ni president kindu kiretwo Ajira Digital niguo wa youth aitu handu ha kuruta mawira ma matai riu ni marithiaga ni twikirite computers kuria Kirwara twikirite kuria Ndunyu ya Chege na twikirite kuria Kaguku youth mathii magathoma online jobs na ni mahota kuruta mawira mundu ego kwa kautira mundu ya aya ngi moshimwa reke riu tumeja wa Gatanga no turi o Murang'a na ni kwiriga kuoneka gicanjama kuria Murang'a kanitha-ini gukite andu megwitwo Gatanga na andu megwitwo Kiereweke kambe iragucania na ndiwe ngucanio no yaumire na kunega turorie nako woni waku igoro rigie kiundu kiu tuonire kuria Murang'a kiundu kiu kirari gia thoni muno na hau no njuge atongoria no mari na mahitia tondu mweshimwo Ndindi na mweshimwo Maina Kamanda ni magire guikara thi maundu macio ni mangiacirite mbere kana mahuranire thimu mauge tondu kwina ageni maroka mauge mubango ugukorwo hana atia na no njende gukwira Kamau kuri hindi Alice na Ndindi Njoro meriga gucera na atongoria angi gucera kuria Kihumbu-ini na nie twacirana Alice because she is Masini ndamwitikire ngimwira no atuike MC ngimwira ana agitwarithia igongona riu wega na gutionekire mbara deputy speaker nire gutumwo ni Ruto Gatanga muthenya ungi just the other day na ni mokire na mweshimwo Ndindi na magiukana mweshimwo Alice na diari kuna ngimaherutha ngimera no matwarithie tondu mokete guteithia andu aitu na mokete guteithia Cristiano hatiri bata wa bara either Ndindi ni agitikiria Maina wa Kamanda akintroduce ageni aria akire nayo ari nao kana makiaria nake atuike ni MC no nyende gukwira Kang'ethe ni ndacokire na mbeca nyingi muno tondu ndatumitwo ni atongoria thi gateithie kanitha kuu na no nyende kukwira atongoria a Murang'a tafadhali na nitugucemania ta chief whip ndirabanga mucemanio tucire wega bara icio ironeka Murang'a tondu bara ongerora Kang'ethe nyingi ci thiini wa Central Province neguo ongerora gutiri na bara Turkana gutiri na bara Coast bara nyingi cierekeirio Central Province ci haha na muno ni Murang'a na no nyende kuria atongoria Jubilee metikire gu support president witu tondu twacire na president akiuga horo wa siasa twabe tutigane nacio taru ongerora wiki no kurai na bara president arai kuria Lamu arari Kilifi kurora miradi ya arari maendeleo ini ira arari maendeleo ari kura Eldoret na danaria siasa arathire pass out parade ararikia tondu president is very clear tuna miaka mingi muno riu abiria gwika campaign riu ureka campaign against tu gitike wona ungenda kuhe mundu thangihota kumuhe he mugabo uraikirio ni governor wa Kirinyaga ni Waiguru aroiga Gikuyu gikaigwa ria munene akoiga
hau atia hau no muhaka tukamuigua no maka tukaigua Uhuru to niwe mutongoria witu ungirora okoro ni Nyanza mutongoria one Raila Odinga ungirora kuria Western Province Mudavadi mashire na atuoli nege no atuoli yako ile megutongoria ni Mudavadi ungirora okoro ni Rift Valley twina atongoria eri twina Ruto na twina Gideon Moi ungirora kuria Coast twina Joho twina Balala ungirora ni North Eastern kwina Mheshimiwa Duale ho no maka uria Uhuru akauga ni wakorwo wikari waitinene muno niguo na gutire na nitumuhete gitio na ndukahenio ni mundu Uhuru na support nene muno githire kiria ukaga tanga maita meri ni anyitirwo wega muno na ni ugio ni ate ni njamba yangigoka manyitanite na Mheshimiwa Raila hatire thina ona Raila no mutongoria agigo no uria gutwira ona Raila no mutongoria wa Kenya kana tiguo Ruto no umwe witu ona ko ni Mudavadi no mwe hatire bata wa bara cia ukabira haya tondu na Ruto ri no manyitana na Raila tugika ate niguo na igua kana manyitana Ruto manyitana na Raila manyitana na Mudavadi ai ko to korwo turi ha no make oguo no make oguo politics is out of the possible ona makire hamwe Raila makire hamwe na Ruto na Mudavadi Thimati akire hamwe na Wetangula gito macokie muthako ucio agikuyu kingirora nako koguo tae ko tutige kurwa turone muthako wega twitikire kwibanga twetikirio kugayanio maita meri riu ni kuonania ati ona turnout igakorwo very low very low no andu maugaga atia andu maugaga atiri Mheshimiwa Duati turi anogu tutirona ndu twikirwo ni kutumirire kuhuthirwo thuraku heho ya rucine turaigwa maendeleo kundu kungi gwitu gutirehagwa maendeleo turaigwa bara na mafactory makihingurwo kundu kungi ni twerirwo tugathura ng'ania atu support 2017 2022 tucokie guoko korokoro icio ciothe cia ndeto ungiuga atia ni no nyende kuga na njokere ringi kwina projects ingi onoko ni iganda hau rikura hingirwo kiganda kinene muno kuria Ruiru ni Bidco hau githi tatu city company ile ikwambiri hau ni ucenjetie muno projects ile rathi na mbere hau na ile ifangitwo ni president na tatu city projects nene muno na ona tatu city ni ratwikire kindu gitare kioneka Kenya special planning zone ati maundu mothe uko ni planning maundu mothe ma thirikari megutwaro hau na thini wa Kenya gutire kundu kugwikitwo ho ni kuonania kurabangwo mibango miega Kamau kuma Kagema arauga uraria matheri na kau niko gacira karia gabatie kugerwo ni wageithio ni Reverend Githeru wa ACK Gatura kamogethia Mheshimiwa na muria atindeke wira biu atekugwagwa mundu ngi murata waku no ndare gweta ritwa ri anjira kamogethia Mheshimiwa Ngugi ni ara articulate maundu ma development na njira yagireire kawa makuma Kiptagwanyi ni Naikuru Mheshimiwa Ngugi turona muturoretie Tangatanga turona muturoretie Tangatanga ithuĩ ta rũrĩrĩ kana Mount Kenya twĩha thĩinĩ wa Tangatanga we wa Tangatanga kana wakieleweke kana we wa niĩ ndĩ wa group icio ndĩ wa Tangatanga kana kieleweke niĩ ndĩrarutĩra andũ aitũ wĩra na ndĩna wĩra mũingĩ mũno in fact projects irehetwo nĩ Uhuru ndingĩhota gũkorwo ndĩ thĩinĩ wa group ona ĩmwe tondũ no makathi kũrĩa ground numĩrĩre mawĩra marĩa tũrarutĩrwo nĩ thirikari na niĩ ndirenda siasa no na andũ a Gatanga manjĩrĩte matikwenda siasa marenda twambe tũrute wĩra kahinda ga siasa gakinya nĩ tũkahũra siasa nĩ ũkuona President Uhuru no ndo ne ndiraweciria na ndirawaria muno nukuona ta agakorwo ta akaiguika 2022 akaiguika muno andu ni makamuigua githiru andu Kibaki ndaraumira andu makamumisi githi matirenda gacoke ni uko andu ni merirwo maikirie Kibaki kura githi matira mambete kumuhura ni uko ni merirwo mamuhure kura githi matingia muhurire ona president is still very strong na ni mundu munini kwa andu ni makamuigua na president arutete wira mwega ona ithe no aturutire wira mwega tutingirigana ronewe ithe ni aturutire wira mwega ona ake ni aturutire taru ngithio na barabara cia Nairobi wone hawe ire rako ni nyingi muno okoro ni Nyanza kwina projects nyingi muno na ni Kenya ngima gutire handu president abaguite ni Kenya ngima ni kwirona arathi Lamu kwina miradi mingi kuria Kilifi kwina miradi woka Central Promise kwina miradi na andu matige siasa riu twaingira siasa ine andu matire gohoro wa maendeleo aya thengio maitware gakunjira atiriri Kamau mutigakararia mwana wa Kenyatta ndagikarario ni arona haraihu angeturehera BBI uyu uramuona ati mundu uyu niguo abatithirio maundu maingi na ni building bridges initiative ti kau kange ndona ka ni nyamu njega muno ona uguo manyitanire na Raila Odinga na the handshake ni kindu kiari kia bata muno tondu riu ngirora maundu ni marathi wega ona oka kuria bunge ona bunge ni yathirie cama tondu gutikorwo na mbara woka ni uri wokorwo ni gukuja andu ni mekota kuhura biashara
tondu bara nene rari ya Raila Odinga na Uhuru Kenyatta na ni wega macekete guoko na undu uria ungi andu mariganagirwo kangethe ni ati Raila Odinga na Uhuru Kenyatta ni andu mareretwo hamwe ni family imwe kwoguo tutingihota kurehe bara gatagate kao. Haya, thengio, reke turekererie Nyokabi wa Easter ajira kama ugethia mheshimiwa muno mwire guko Nyamakima tuko chonjo na nitumendete tutire na uru. Mheshimiwa ni araria matheri Uhuru ni akite maundu maingi no uria kirindi gitaiganagira na mamwe matigegekana utuko umwe. Uyu ni Humphrey Mwangi kana Baba Marion kuma kuria Keno. Kama umuriaga njuriria mheshimiwa hihi no matunge watho uchaguzi wa thira miaka 4 na nuthu gutikana hurwo siasa cigekagwo mieri 6 tu ya guthie githurano kingi nigetha hindi no ngewira ukaruteka. Uyu ni Eunice Githogori wa Rodiani tondu thaa ici kiria gikuo no wicirie turaroka githurano. Ucio ni aria wega muno tondu ungiuka go Kenya no wicirie ati turaikia kura okay tondu ukorwo ni Sunday ciothe no siasa okorwo ni Saturday andu mari siasa inde riu no ona nginya kanitha okorwo ni atungatiri matirahota kuruta wira wao wega tondu andu marathi kanitha no siasa na harambe nyingi ni uri ingiuga ni andu metikire twambe turutirwo wira na andu mahorete uria Kibaki ahorerie riu Kenya andu maririkana Kibaki tondu ni ahorerete akiamba kuruta wira agitwakira barabara agiturehera projects ya mai ohoro wa thitima riu thitima Kenya ni nyingi muno na maundu ma maberirwo no Kibaki kwa no nyende kuria tongoria twinao ndimathaithe neguo metikire twambe turutire raia wira na ndionire anganeana ti aingi ni atongoria 5 ugu ni andu anini muno kuma Central Province ni andu anini muno ongirora aria senior muturikigano methi-ini wa wira ongirora mheshimiwa Kimari no wira rauta aria mararege ona kuria murangi tuga no wira aria maregenyukite ndiramataraga hwai ndirona ni anini Ken wa Muthithia arajira kama ungeithiria mheshimiwa Ndwati wa Ngugi muno na ndukagwe niguo Ken wa Muthithia arakwira Kamau ni waigua Gatanga uria makuritie ithue gituge kehitine thitima mai farafara ithue gituge kehitine thitima mai na farafara gutire guku ni kundu gwitwo Mathioya ni gucaria mheshimiwa wanyu wa Mathioya mheshimiwa Kimari agoke acoke icio tondu icio cikoni itura ria kuria Mathioya na mheshimiwa Ndwati mubango itu bwana Kangethe ni ati tukinina hihi miaka ingi 3 wauma Nairobi gutire kundu gucoka gukinya Ndoro Gatanga itwenda barabara ciothe ithondekwo ikorwo cia rami na ona president atuheire barabara makiria ma 20 cia maram kwa barabara citu tutaithanitie na county government na nejikire maram ni hari undu umwe umakagia tondu riri inyumu ni mwikagirwo maundu muno kiria murekirwo maundu Gatanga ni twikagirwo maundu maingi no tondu tuthuraga atongoria ahoreri no tware na mheshimiwa Peter Kenneth tware na mheshimiwa Murathe andu ahoreri neguo riu nikio gukorwo kwina mawira maingi muno he mundu uretwo arajira mheshimiwa ucio ni soba muno akiaria ni aracokia maundu uria kwagireire Kamau mugeithie murie uhoro wa mai andu mathiaga ruwi mukurwe giciro by the way mheshimiwa kwa ndeka igire tutari uhoro wa mai tondu nginya ndona makinganirira muno na gwatuka te he mundu urahuthira siasa cia mai no ndu 2022 gutiri kindu ta kiu uhoro wa mai ni uroretwo wega muno gwitu Gatanga na no nyende gucokera ringi njuge kura Rwa Gatanga tuna project ya 2.6 billion andu amukurwe andu akionyu andu akihumbu-ini mai ma Northern Collector Tunnel tuina mubango na thirikari ni tuhete project ya 250 million ni tugwaka itangi haria ndonyo ya Chege niguo rikurukie mai Mukarara ritware mai ginya Gituamba ritware mai Kionyo ritware mai ginya kihumbu-ini kuria gwitu Rwegetha haria Shomo hari project turarikiria ya 300 million ere rahe andu akirwara mai andu Gatanga andu a Mabanda na ni tugutwara mai macio ginya Gaitegi Gakurari ginya Kigio county ni agirwo kuingirira governor ni agirirwo kuingiriri mai-ini governor ni agirwo wira wa governor ni connect mai wona twareherwo mai bulk ni thirikari na akiaga twarira andu mai agaka ruto wena watu miferethi tu watu miferethi gutwarira andu mai tondu riu county government heagwo ni mbeca nini muno county government riu Murang'a heagwo 6 billion national government PS wa mai ena 68 billion 68 billion no wena mbeca iria nyingi kwa no tumuria thie na mbere gututeithia neguo na no nyende ona governor maikare the na irungu mateithanie riu ni kurokire project nene muno kuria Keno
ĩrĩa PS arareheire andũ akeno ũrĩa Maragwa ya sewage na maĩ ma Maragwa. Nĩguo. Yes. Thengiũ mũno mheshimiwa nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũka na ngeithi nyingĩ mũno ndona citũmĩtwo ũndũ ũmwe na maoni maingĩ mũno nĩ ndamona kuma kwa group ĩho ya WhatsApp ĩtagwo Gatanga Tuko Macho. Thengiũ mũno mheshimiwa. Thank you very much. Thengiũ mũno. Ũcio nĩ mheshimiwa Nduati mũmbunge wa itũra rĩa Gatanga. Ithaa nĩrĩo rĩandindĩka mũno nĩ ndĩrona ciũria cianyu nĩ nyingĩ na mawoni manyu nĩ maingĩ mũno na mothe nĩ mwega. Bũrũri ũyũ nĩ ũrĩ kĩndũ gĩtagwo demokrasia na demokrasia nĩ gũthikanĩrĩria ti kũrumana ti kũhũhania ti kũgathanĩra icoka. Gavana wa Nyandarua mheshimiwa Francis Kimemia nĩ erĩga kuga President Uhuru nĩ ũgatuonia njĩra. Ira naguo gavana wa Kirinyaga nĩ wa igũrũ nĩ aroigire mũkonio njĩra nĩ President Uhuru. Ona nĩ ũguo ndauga. Mheshimiwa Nduati wa Gatanga nĩ ateterithio guo oiga njĩra mũkonio nĩ President Uhuru Kenyatta. Mũrenda Kamau akang'ethe uge atia Kĩoi Junior ka tũringithĩria rwĩmbo no twĩre ũtũire atia.